Mũtongoria wa bũrũri wa Malawi Dr Lazarus Chakwera nĩ atirihire icera rĩake rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ thutha wa kũnyitwo ũgeni thingira-inĩ wa iregi nĩ President Uhuru Kenyatta na thutha-inĩ ũcio matabania mĩario ya kũgacĩrithia ũiguano na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri merĩ. Chakwera amũkĩrirwo nĩ mbirarũ cia bũrũri na gĩtĩo kĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa arathũkĩirio mĩcinga 21 mbere ya gũthũrima barĩndi ĩrĩa kũigĩtwo nĩ mbirarũ ici cia Kenya. Thutha-inĩ Chakwera na President Kenyatta nĩ matabanirie gĩikaro kĩa mwanya kũrĩa marĩrĩirie maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na mekĩranĩra ngirimiti inyanya cia ũiguano honge-inĩ itiganĩte cia ũgitĩri, wonjoria ũgima wa mwĩrĩ ICT hamwe na ingĩ. The signing of the eight instruments of cooperation in defense, political and diplomatic consultations, in health, in cooperatives, in tourism, in diplomatic training, and also in fisheries management and aquaculture development. All these herald a new dawn in Kenya-Malawi bilateral relations that without doubt will be dominated by years of success, I believe, and progress. The speed at which this has been revived is a testament of the chemistry and special bond of kinship that has always existed between our countries since their founding in the early 60s. We have also agreed we need to also ensure that those agreements that we have signed today are also implemented and effected in the shortest possible time. Igũrũ rĩa maya erĩ aya nĩmahinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithia na kũrĩmĩra makĩria ũiguano gatagatĩ ga Kenya na Malawi nĩguo gũtigĩrĩra mabũrũri maya merĩ nĩmakũrania kĩwonjoria na kũhotithia aigithia kũgĩa na rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria na kũigithia mabũrũri-inĩ marĩ merĩ. Kenya remains committed to working with Malawi in the realization of the East African COMESA SADC free trade areas, as well as the Africa Continental Free Trade Area. We believe here that these arrangements, if well implemented, hold the answer to our continent's solutions and will drive that firm belief that we all share African solutions to African problems. It is for this reason that I echo Your Excellency's celebration of the remarkable progress that we have made in our bilateral talks. It is no small thing that we have successfully agreed to and signed eight instruments of cooperation. President Kenyatta ningĩ nĩ atũgĩririe bũrũri wa Malawi kumana na itemi rĩrĩa ũkoretwo ũnyitĩte harĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri wa Mozambique. President Chakwera akoretwo gũkũ bũrũri-inĩ gwa icera rĩa thikũ ithatũ kũrĩa aranyitire itemi ta mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa na ũrĩa ũratabanĩirio kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa ira. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.